Maria Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 72 nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩa Karuri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo ũrĩa ũtigĩtwo agĩtara hathara kumana na riboti cia ũici wa ng'ombe iria ciongererekete itũra-inĩ rĩrĩ, na nĩ thutha wa ng'ombe yake ĩrĩa ĩrarĩ na ihu rĩa mĩeri 5 kũiywo mũthenya wa Aramithi mathaa-inĩ ma ũtukũ. Makĩoya tũndua tũndũ ndĩngĩarire na kana irurume. Niĩ ngĩcoka kuuma gũkũ nyũmba ndakorire gũtirĩ ng'ombe. Ngiuga kai mwathani kai ng'ombe yakwa ndire. Ng'ombe yakwa ndire kai mwathani ndire ng'ombe. Niĩ ndire ng'ombe. Ngiuga rĩu kwĩka atĩa? Ngĩikũrũka na gũkũ kĩanda kahũa-inĩ. Oikũrũka kahũa-inĩ rĩ ndiacokire niĩ kũmenya kũrĩa athiĩ. Aiyũrĩtwo nĩ marakara Njoki nĩ amenereirie ciĩko icio akiuga rĩu atigĩtwo atarĩ na wĩki kuona ng'ombe ĩno nĩyo ĩrarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ ũndũ wa wendia wa iria amu gũtirĩ wĩra wa gĩbarũa angĩhota kũruta. Rĩu mangĩkwa matonye rĩ na tani rĩngĩ ndĩ nyiki rĩ na nĩ ndamũgwanja icio kana 8 na nĩ ngomire rĩ na rĩu ndaharĩra kagombe kau ndatinagia ritho rĩrĩ kwanja rĩtikionaga rĩrĩ rĩtionaga rĩna njereri na rĩo rĩrĩ rĩna mbutu na ndarutwo itirathira ndĩrathiĩ ngatũgũta ũguo ngatũgũta kahuti ngaikĩria na ndĩkĩria rĩu agĩũka gũkĩira rĩ mangũgĩtigwo naki ithe ti thĩna mũtheri. Riboti ici cia ũici wa ng'ombe iria rĩkana ikoretwo ikĩyumĩria kwa ihinda itũra-inĩ rĩrĩ na no irathiĩ na mbere kuongerereka amu o kiumia gũtiraga mũciĩ ũtaraiywo na nĩkĩo aikari itũra rĩrĩ meyumĩrĩtie makiuga ciigana nĩ ciigana kuona aingĩ ao matigĩtwo magĩtara hathara gũkũ na warĩ angĩ makĩaga toro mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo marangĩre ng'ombe ciao. Na nĩ marokĩte hwaĩ no marakora nĩ hingĩte to mahingũra nyoro ũrĩa hingaga nayo maraiga hatirĩ ĩngĩ na niĩ ndĩrakorwo nĩ ngwĩkĩrĩte ĩngĩ na ngamĩhinga na kuburi. Mathiũrũrũkia marakora he kuburi matinahota kũingĩra no nĩ megũkĩte ũguo tũtirakoma toro tũkahũna nĩ tondũ wa gũikara tũikarĩtie ng'ombe na meciria maitũ no nginya makorwo menja. Ũndũ ũcio nĩ ũrehete kĩeha itũra-inĩ rĩrĩ tondũ ũrathiĩ ona mbere kuma Nyamathũmbĩ nĩ ũkũigua ng'ombe hau ĩraiyĩtwo ĩgathĩnjwo na ĩkarutwo mwana ndagateo. Rĩu ningĩ no mokĩte ha itũra rĩrĩ thikũ 2 rĩu tũrakĩrĩrwo ningĩ rũciũ rĩ magathiĩ kũ? Marathĩnja ng'ombe na nĩ ta kĩũnũhu tondũ marathĩnjire ng'ombe ĩna ihu twacokire kuona kĩhuno gĩtetwo. Aikari rĩu marahoya thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio na oho ĩhĩtane na mĩkora ĩno ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩ ya kuma mwena ũcio tondũ ĩronekana gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna ng'ombe cina mahu ũndũ ũrĩa rĩu wagithĩtie itũra rĩrĩ thayũ. Ng'ombe icio nĩ iteithagia andũ mũno gũkũ tondũ karia kau mendia nĩho monaga mũtu na makĩona kĩndũ kĩngĩ gĩa gũthomithia mwana. Ũira wa mũtugo ũrĩa ũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ ti andũ marakorwo mokĩte na pick up ng'ombe icio irakorwo cia arĩa me gũkũ itũra rĩrĩ ũndũ ndĩrecia nĩ mũndũ wa gũkũ kana andũ a itũra rĩrĩ marathiĩ makoha pick up ikahũrĩrwo thimũ ĩgoka ĩkoya ndikĩũĩ kũrĩa maratwara thutha ũcio. Koguo no tũhoe tũrorerwo itũra rĩrĩ kũringana arĩmi mehokete ng'ombe icio rĩrĩa moka maiyĩrwo mũndũ nĩ aratigwo atarĩ na kĩndũ na nĩkĩo ehokete arere ciana ciake. Ta rĩu mostly mawĩra maingĩ nĩ mahingirwo andũ makĩaga mawĩra magĩcoka mĩciĩ-inĩ makĩiga ng'ombe nĩcio itũrĩte cimarorete. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.